Akiaria thutha wa igongona rĩa kũnyuithio muma wa ũtungata kũrĩ CEC thirikari-inĩ ya kaunti ya Kilifi, Ngabana Mung'aro augĩte mũingĩ wa kaunti ĩno nĩ ũnyoteire motungata mega marĩa mabatie gũkinyanĩrio na ihenya. Issues affecting this county. As you took your oath today, there are those areas where you will have to run with speed to fulfill the issues we are facing. Rĩrĩ bũrũri ũrahĩtana na marũrũ ma ng'aragu, kĩbarũa kĩnene kĩigĩrĩirwo CEC wa ũrĩmi na maĩ makĩũrio manjĩrĩrie kwarĩra mĩbango ya ũtambia wa tabarĩra cia ũrĩmi wa maĩ nĩguo kũhonokia kaunti ĩno ũgwati-inĩ wa ng'aragu matukũ megũka. Promote irrigation, improve extension services to our farmers, promote value addition in high value crops, cashew nuts, mango, pineapple and cassava and others. Mung'aro augĩte thĩna wa ũkinyanĩria wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũgũkinya mũthia na oho wagi wa ndawa na indo ingĩ cia ũrigiti. Sure we buy full intensive care ambulances so that our people can get the care they deserve during emergencies. Hakĩrĩ ũguo, Mung'aro erĩte mũingĩ wa kaunti ĩno nyitanĩre na thirikari gũkũria kaunti ĩno makĩria kĩmoria metĩkĩre kũruta igoti. The CEC finance must come up with ideas and programs on how to enhance own revenue for Kilifi County. It's unfortunate that, Your Excellency, we have some officers in the county government who served in the former local authorities, but maybe they were not given an opportunity to share the strategies that we had then, which used to give us good monies for our counties. Amwe arĩa maiyũkĩtie iturwa ici nĩ Catherine Kenga rũhonge-inĩ rwa ũkui, Raymond Gala rũhonge-inĩ rwa ũgendi, Peter Mwarago motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na Jane Maiki rũhonge-inĩ rwa mĩgũnda hamwe na angĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu wa Maria wa Mũigana. Utawapa pia heshima kwa gavana